Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No geithio nĩ chairman witũ wa kuma kũrĩa Mwĩmuto, mũthuri ti Kĩarie wa Koigi. Maikarĩte thĩ matwĩroreire mena chairman wa kuma kũrĩa Mwaki wa Mũthũmũ. Ndageithĩka mũno. Mũthuri wĩtagwo Gĩtaũ wa Baiya. Mũgeithĩke mũno chairman harĩa hothe mũrĩ. Ngatho nyingĩ mũno Dr. Paul Kibisho. Asante sana. Say hi to my namesake Mwangi. He's a scholar. Akauga he's researched our culture extensively. Akauga become account CPAK. At the member wa ACEPAC. The ACEPAC member. Akauga congratulations sana on him on behalf of Professor Wakili Mũndũ witũ Kibisho Paul de egovia nyingĩ mũno. Nĩ mũtungatĩri. Nĩguo. Nĩ professor. Nĩguo. Nĩ wakiri. The motivational speaker. Inde mwana akĩari horo wa mbeca. PhD. QBE, HSC, CRE, GHC ciothe. Geithĩka mũno mũthuri. Geithĩka arĩa. Mũno. Tuma haha wakaire tũingĩrĩte ciũria-inĩ haha. Tuma haha harĩrĩ. Ngĩta ta mũthuri ta Kibisho, mchungaji. Nĩ njũĩ theology school ĩrĩa athire agĩthoma nĩ nyonete gacĩra kau. Koguo mũthuri ũyũ agĩkĩrwo matonyo mũtungata. Ndanokĩra rũcinĩ athimithia kateni hau auga nĩ njĩkĩrwo ĩno. Mũthuri ũcio ndanokĩra rũcinĩ eta mũtungatĩri aca nĩ nyonete gacĩra karĩa agereire na atungatĩri arĩa angĩ. No ithuĩ rĩ gĩkũyũ gĩkĩ rĩ nĩ tũrenda gũkĩheana no kona mũndũ nĩoka no kona ũyũ nĩ enda mĩthĩgi ĩno ĩrarũĩrwo ũyũ nĩ enda mũthĩgi ũyũ nĩ anairwo mũthĩgi ona ndarĩ athi kũgũra mũtumia wake ndarĩ agũrana nĩ areka magongona nginya magongona haya he igongona nyingĩ ndĩrahũrĩirwo mũndũ ũrathire areka igongona rĩa kũhata mĩruru na kũragĩa nginya iringa he mũndũ ũrakuire iringa o mbũri ĩno yake ya mĩruru ahe ũngĩ kũu gwitũ nake gũthiage akahũra igongona rĩa mĩruru na ndoĩ A kana Z rĩu arathĩnjwo nda o hakuhĩ o mweri rĩu rĩ ti kwega tondũ na nĩkĩo tũraiga niĩ Ngai na tũteithie athuri aya me mbere itũ nĩ maratũhĩtĩria no wageithio mũno nĩ Reverend Kang'ethe wakũrĩa kwanyu Mwĩmuto. Nĩ retired, nĩ ACK retired. Metagwo atĩa aya ACK? Nĩ Reverend kana metagwo atĩa? Nĩ Vika. Nĩ ndiruka na hau hena handũ akĩte mũkawa mwega mũno na hau. Ndiruka nĩ mbere ya Kĩbĩci kũhani. Hau. Ndiũrĩa hetagwo no ndoka na hau nĩ ndĩkwĩra tũthiĩ. Nĩ ndĩkĩmũĩ hihi. No korwo nĩ mũwaine. Na mũndũ gwĩtwo Kĩmathi chairman wa sub county ya Kabete. Asante. So mbara ici nĩ ciratũrakaria na tũkwaria ũguo tondũ tũrĩ na athuri a kĩama maratũrorera na ti ũhoro atĩ ũtoĩkaine. Nĩ tũraigua ũru rĩrĩa niĩ nguona baba andũ aingĩ ta baba tondũ nĩ manjiarĩte makĩrũa. Na mbara ĩno nĩ ĩkoretwo kuo for a long time na tũkamĩkirĩra ithuĩ twĩ ta rika rĩa Maina. Amutirio twĩ na mũthĩgi wĩna Mwangi. No niĩ nĩ ngũthaitha athuri a kĩama harĩa hothe rĩu harũma nĩ tũgũkinya handũ tuge rĩu rĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩa iregi na rĩu nĩ ũkwenda ũndũ ũyũ wanĩrĩrwo kĩama ngo nĩ KCE nao mebange tũgĩe na mũtaratara wa mwĩkĩre wa maũndũ to mũndũ ũkĩra rũcinĩ ageka ũndũ o mũndũ ũkĩra rũcinĩ akauga nĩwe wĩna mũthĩgi. Tauni ĩrĩ ndĩkĩrĩ wa Ruiru sub county. Kiambu ĩno ĩna mbara already. Tondũ ũraigua andũ magĩkũhũrĩra thimũ akũra ithuĩ tũrĩ ang'ania kĩama nĩ kĩa iregi. Kĩama nĩ kĩa iregi. Na thũmbĩ ndĩngĩtũra yaku hĩndĩ ciothe. Andũ metĩkanĩria atĩ nĩguo mũtaratara ũcio ũkindĩrwo. Naguo nĩkĩo ndakenire mũno ndona thamaki mathugwo Gĩkũyũ. Ũkahora tũthiĩ tũnyitanĩte tũkorwo twĩ hamwe tũthondeke kĩama kĩmwe. Tũgĩe na interest imwe. Agonta Kiambu gũgakorwo tũrarũmĩrĩra njĩra ĩmwe. Ti we waria ũgacoka ũgetha andũ a media ũkiugaga nĩwe. Nĩ kaũndũ niĩ gatangenagia. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ amwe arĩa mararũa na kĩama rĩ nĩ akũrũ.
Matigutura muno. Ndiũ rĩrĩa ngakua naniĩ njega tondu gutiri mundu uyu horo wa rucio no mane ati marugite mbara no ihinda iraihu no mathiete marorete kaburi-ini rĩrĩa magatonya mbĩrĩra-inĩ magathie na kisirani kiu kiao tugie na order twabatara order wĩyendi nĩguo ũtũmaga maũndũ maya mekĩke njenga ati ũkaigua nginya atumia nginya athuri nĩ mararehe thĩna tondu wa ũrĩa mũthuri wa kĩama arekua muma kĩama mwĩkaga atĩa hena andũ hangĩ twathire ũkaigua mũndũ akiuga mũthuri ũyũ ũroiga nĩ andũ marona ũkanga kuonie karanja tũikare haha athuri arĩ moima mwaki maoka kĩrabu ka na moka kĩrabu matikuonania hena handũ hekũra gũka kĩrabu ti thĩna no ũke kĩrabu wonanie nĩ ma ũguo mwĩkaga ti ũhoro wa ithako wĩ mũthuri yes no tume ona acio me kĩrabu mende gũtuĩka kĩama no rĩu woka kĩrabu ũrĩa ũreka rĩ ũratũma ũcio ũtarĩ mũkĩama ona ndakende gũtuĩka mũkĩama nĩ ũrĩa woka na arĩa muoka nao na ũrĩa gwacoka gũikara thutha-inĩ ũngĩ nake akĩnjĩta oka nguonie kuona mũndũ anyuire rũhĩa ona rĩngĩ na maringa ũkora aikarĩte thĩ handũ nĩ njohi kũrĩo migiro ya 33 ya gũkomia hĩa no ĩgũcoka Gĩkũyũ so tutige gũkua ngoro ũrĩa ingiuga nĩ njega kaũndũ gaka keho na no tũrakona na ithuĩ na nĩ tũrakaraga mũno rĩrĩa tũkuona mũndũ ũgũtũhũrithia no rĩu rĩ tũtigakĩhũrwo mũno tondu na kĩama gĩkĩ rĩ nakĩo no kwĩyũmba kĩreyũmba ndini tũkoretwo nayo mĩaka 130 Gĩkũyũ-inĩ almost so kĩama gĩkĩ nĩ kĩa iregi nĩ kĩahinyĩrĩirio mũno Ambrose Wakaria makĩhe andũ kĩama ũguo magĩũkĩria maũndũ formation ya kĩama ũguo andũ tũtikahũrwo ningĩ mũno tuone impress wĩra ũrutagwo nĩ athuri nĩ wĩra wĩ igũrũ mũno ta rĩu tarora Irua ũrore kĩama ũrĩa gĩthondekete maũndũ ma Irua wĩ mũira we ũhoro ũcio nĩ tũrathiĩ tũgeretie no ikinya gwa ikinya ya rĩu na magongona na agongoni nĩ megũkorwo magĩthiĩ ga channel ga gũvetwo tondũ ũngĩũkĩra rũcinĩ uge wĩ mũgongoni rũcinĩ rũmwe ũguo ndũngĩũkĩra uge atĩ we wĩ mũgongoni Atore tũngĩũkĩra rũcinĩ rũmwe uge nĩ ũkũnyitithania ũhiki wa ng'ania yes kana nĩ ũgũthika ng'ania ũgongoni no nginya ũkorwo warĩ kwanyu secondly nĩ ũkuĩte mondo wanakuĩra mũndũ mondo mĩaka igana ũna mũndũ ũcio agagũkunũra hamwe kĩrĩra kĩa njata niĩ njugaga wega ndĩ mũkui wa mondo wa kanitha tondũ twĩ maũndũ ndĩrathiĩ thomete nginya ũmũthĩ ũyũ na niĩ na gũkũ thutha rĩ ndĩ na andũ akwa ũguo nĩ gũtiganĩra ũtingĩtuĩka atĩ we wokĩra rũcinĩ woiga wĩ mũgongoni tuonie roots na hau nĩho rĩu hegũka magongona maya mothe kana andũ othe mareĩta agongoni kĩama gĩkĩnyitane na tũgĩe na protocol ya maũndũ kwanyu nĩ kwarĩ kĩheo kwarĩ mwana haya ta rĩu ngunĩro ya gotene mũndũ ekĩraga thenge njegeke ũgaikio ndia ũgathiĩ ũgaikũrũka nginya harĩa kĩanda nĩgetha ũke na ritho rĩa mwano ihiga rĩirũ getagwo ritho rĩa mwano anga ũndũ rĩmwĩte ũgakuĩra kũu na ngo wĩna ũgo ũcio ona ũkue mũndũ mĩaka 20 ĩyo tondũ ndũrakuĩra mũndũ nĩwe ũgagũkunũra ũgĩ wĩ mũkinyu maithe maitũ na njĩra ĩrĩa tũgerete nĩ ũmenyete maũndũ ma ndawa na magongona so basically hau nĩho hagoka ũguo no tũrĩ o haraihu basic structure ya Mũgĩkũyũ na ndona mũthuri ũrauga I'm following closely the talk is good my take his approach is individualistic please the Gikuyu governance structure before 1900 is the best guide yes the governance structure before 1900 yakoragwo nĩ council of elders that's number 1 Gikuyu kĩangaindagwo nĩ athuri
council of elders gutiri undu gikuyu-ini na gutiari muthamaki gikuyu athamaki ni muthugwo mathugagwo ni athuri tuguo turega maturanguru maria muthamaki uyu witagwo Njathi wa Mbatia uguo matathi you get my point so athuri aya ahorio ni athuri a gucira macira turore maundu matatu gikuyu-ini ri kwari macira muruire na ng'ania ni uragire ng'ania muruire muhaka macira makoragwo magicirwo ni athuri mena wigiririki wa gucira macira actually gutiari court etheria magoti ma bururi gutiari magoti na gutiari njera tondu migiro yari kuo wauna migiro ugetwo ni athuri the highest form ya cira wa athuri waciragwo ni specialist warega matua ma athuri ukaringithio thenge kuringa thenge kwari thenge tuge tariu athuri andundu no macire cira cira ucio witirwo nio matuaga cira athuri ahorio no ni gwakinyaga handu tuka involve maturanguru maria makome ma consultant andu macirite cira miaka mingi muno na matathi macirite macira macio makanoga nikio maramune mucire cira ungi aremire horio ni uthie riu kuri athuri acio morio kiuria athamaki ni kwari muthamaki wa ita ucio ni urimenya kwarahura ita uguo ni kwari nene nginya mwambe moria athuri so governance structure ya Mugikuyu yari athuri a kiama mundu ugwitwo Koinange ni athire kwi muthungu akimwira atiriri ni mugiro Mugikuyu gucirira tiri arungie na tondu wahingura magoti ri cira wa magoti na cira wa tiri tigira athuri a kiama nio maciraga ati ni mugiro Mugikuyu gucirira tiri arungie ni mugiro Mugikuyu kwendia tiri ari mbeca ciothe ni mugiro Mugikuyu kwehenyenya kana kweheria itoka migiro iho yekiritwo hindi ataunaga kiriti kana hindi atwaguranaga na ndurufu from 1800s 1850s na kou na ndiri yehera nginya umuthi uyu tariu nikio ngwiraga atiri Njenga tatuiria andu aria mathiete gucira macira igoti-ini kundukaga cancer andu marathie igoti-ini nundu wa cira kwanja cira wa igai cancer iko kou murimu wa ngoro moragwo ni cancer na murimu wa ngoro makoragwo na makeita na mo nio makuwa na accident icio raigua tuyamwe mukingo ni hakwa personally njukite ningi ngawikira oho to no kirumi kimanite na tiri ugithio kora kundu kumirwo ni ndwari ici muno general family iyo ni gukora ni kwari na cira wa tiri wa guka wao kigwetu macire miaka 20 cira ugituo riria watuirwo uyu agikua ni cancer unake arakuire ni cancer tondu tiri ucio ni wa maingirire kirumi nduciragirwo ni andu warungie riu Koinange ni ageretie kukihoreria ikuo ici tungirona tondu mundu angigea thina wa mugunda ugathi kiama-ini athuri a kiama magetwo magacira cira ucio na magatua turia twikaga uthoni no andu magithia igoti nundu wa uthoni kwa andu mathia igoti nundu wa uthoni na ni monete thina muno tikugira indo cia ukureri wa tigirira igoti-ini no uria twikaga uthoni mundu agithia uthoni ethaga muthuri ono iko thomete ta professor kana ta kibicho egwetha muthuri uria uhiriire horo ugura niki gitumaga tondu nio protocol the same case na tiri we na brother yaku ni mwarema no yetha athuri a kiama no nyita cira ni ucirwo ni athuri riu kiria kiho ni ati kiama athuri a kiama ethagwo athuri a kiama tondu maragia ma mehumbaga ma maturagira ma mekaga ma ati ma igethwo handu hangi hothe yage yagunu kuoneka he muthuri wa kiama koguo turari horo wa muthuri no ngiagia na waigiririki niguo society kana Ugikuyu thereme yes na maundu ma Mugikuyu mathereme no nikio turega no agikorwo ati mutingiguithania muthigi no ri ninyu ninyu turenda muke mucire cira wa ma taiguo uyu arauga ati athuri thayu muthuri wakwa ni arutite mburi ciothe cia kiama na ngareherwo we ni athuri akauga ari na miaka 60
undu uria undakaritie ni ati wiki 3 thiru arararire hostel na muiretu wa university. Ndamwira ruo ndikire no ndungi tungikinyitanira nake kihiko-ini, akuga ndeithiai. Hau niho ngukaga riu atumia ni mekwenda guteithio no na atumia ni mekwenda twarie ma. Gwaka office ni gukite mutumia na aingi muno magoka macokete kuhuthira sex ita weapon. Wanyita tondu hindi ya mathingira mathirire Njenga ri na migunda igithira igikundera ri atumia ni marutire wira na to atumia ni marutire wira ni maingiragia mbeca. Riu atumia kiria mekaga ri tondu maingiragia mbia na ni marenda gu control uria ugwika ri wita muthuri ri na ithuĩ nitwaumire thingira nitwagire gutuika athurika ya athuri micii nitwatuikire very weak. Mutumia riu kiria ekaga ni gukuima sex aka make sure ndarikomaga nawe o wathi kumuhutia gaikia kigokora. Nie atumia acio mokaga kunegena makiuga athuri o ni marathire hostel na student nyamba kumoria hau muthuri ni umuheaga irio cienda cieri ini getha tutige gutuanira cira. Same case na atumia ya mutumia gigakorwo runjingi na mundu andu matanamba kumuhura hi mambe mamurie muri muthuri to mutumia waku ni anyitwo kuna we niki no ti gutwira mutumia ucio igana kwa igana gukira athuri matakoma na atumia matiendaga na matimahutagia na ki no igwike hana ni atengerire. So ni mutumia urumirire murume nginya akamenye hostel na muiretu niki thina ucio waimaha. Number 2 muthuri uyu ni muthuri wake amari ake akugura mutumia ungi niki wanyita hitha hostel tondu mutumia uyu wa mbere ndagitikira kuhikiririo. Njenga atumia riria makamenya hinya wao niguo magetikia ati mena hinya gukira muthuri. Ta njira riu mutumia waku gikunyitana ka message ni uciarite handu ri umwire bibi reke ngwire ma ni uma ni ati ni njiarite kana na kana akagatuitwo mami na riu ni andu aria ri ngoretwo nao miaka iyo ndona handu ha nguhithe ngwire ma bara yambagiriria hau to atumia matiendanite ni kabo uhithe uyo anga kumonekaga ugikua ugithikwo no gutikanoneke ati mutumia aiguike ati ni urahikia mutumia ungi na ithuĩ arume tondu twi weak tutingihikia ungi na discussion iyo ndingigia. Atumia riu tigaria mwaragiriria nao ni wenda kuhikania ati mwarie aca akihota gwithukumira akingiragia mbeca egukira riu tona ene wage ungi ndukana kome nanie thii ugakomage na ucio gukagia divorce andu me nyumba imwe mutumia waku ndwi muripu ndwi muraga. So what happens mukathe bedroom o mundu bedroom yake turere ciana kurera ciana kou ri no urathie nja mutumia akariga ni atiriri either umwire kana wina mutumia ungi kana nduri kana wage kumwira guti undu ugucenjia no urithiaga kou no uguthie na mbere na kurera mwana ucio no ugucira ringi ona mwana ungi na mundu mutumia ucio ndetikire matituike arata kwani niki nuroka kuhera gitunguru. But what is happening Njenga mutumia uyu kuigua hena ungi ni bara riu athuri angi mataya kiama mundu athi kuhitha na ciana cia thukuru ya na ni mundu kipabu miaka sisi ni mundu ugikona atumia 3 kana 2 na ikare wega na arorwo ni atumia yake no riu tuhinyiririo ni atumia tondu wahikia mutumia wake uyu wa mbere akoya mirigo wagathie wamuria wathie ku ni ndigikana mutumia ungi niki aca ni kutharau ni kunjika oima kihiko ni athie ku maundu meri ithathi athukie ciana citu na niguo ingi mareka riu mareka ciana iria ciroya wa baba ni tondu ena mbia ni aigua thoni kana athie agituike number 2 kundu kungi uria mwega ni egugithie ethe mundurume ungi wina mutumia so kiria arorira gwake ri nikio athie gukora kuria kungi riu ri tondu matienda guthie gukora hau na ni mena mbia ni maraingiria kindu Njengari marathi magaikara makaigua ati ni single mother single mother cia ri ndukamwira na muthudu weka atia no ena kamwana ka university Njenga gaterwo muturire tondu mwana wa miaka 25 guthie uguo nginya 30 angimenyera ati hena mutumia uramuhe gya kuria na gya kunywa mundu ndagatuika itha wa mundu wa destroy mundu ucio piu tondu riu nake ahikania ndakenda mundu uramugia
mundu ramwitia maguta mundu ramwira cia clinic ndakenda ndakwenda hau niho thina munene uri wandirikania story ndaheirwo no muthuri murata wakwa aranjira o matũire nĩ maratũire mecirĩirie baba wao atĩ nĩ arĩ second family na ithe nĩ rĩga gũkua February na rĩrĩa ithe akuire marakorire o nĩo second family. Imagine Ithe nĩ okaga na mũndũ ũngĩ ũmendete mũno ũkaga kũu na aka make sure maũndũ nĩ marathiĩ ũrĩa magĩrĩire, arakorire ũcio nĩwe brother yake ĩrĩa ngũrũ ya nyina ũrĩa mũkũrũ. Rĩu maramenya mathiko-inĩ. Rĩu maramenya mathiko-inĩ. Korwo mũthuri ũcio no akĩgeretie gũkĩheana. Hai. Na atumia acio nĩ megũtũraga. Ni ndĩrenda atumia menda. Nĩkĩo tũrambia njama ya atumia. Twĩna meeting 21st. Kũrĩa Njogoo Kĩmakia. Meeting ĩrĩa ndetanĩte rĩ. Yarĩ successful. Makiuga nĩ mekwenda mũcemanio ũngĩ wa mweri 21. Imagine if women would love each other. If women would appreciate each other. No one would be lose. Niko hudha. Oyo kauga atiriri ciuria. Hi Mike. Recently my uncle did not attend his mother's funeral because in his words a Kikuyu man is not supposed to attend a burial. He says he's a Mugogoni. Are those facts or is he misled? Bari ya tata mathiko ma nyina mama muao. My uncle did not attend his mother's funeral. That is a mad person. Auga nĩ Mugogoni na kĩrĩra kĩrĩa nakĩo nĩ atĩ mũndũrũme ndathiaga mathiko. Nyina mamua mũndũ athikagwo no gũthiĩ rĩu ekorwo ciana ciaku itingĩũka. Ciĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa aroiga nĩ agongoni acio tũraria rĩu ũhoro wao. Bure kabisa ona gĩkũyũ gũtuĩka mũndũ athikagwo nĩ ihĩĩ ciake. Wanyita nĩkĩo igua gĩkũyũ ikiuga ũguo mũndũ athikagwo nĩ ihĩĩ ciake. Ĩni. Haya, oge nake akauga good morning, please help me. Nĩ mwaria ũhoro wa mũthuri na wĩigĩrĩrĩki. Tatwĩre atĩrĩrĩ akauga please take us back from when the boy, please take us back when the boy is young. Who should take care of this boy? Because I have a man, akauga in quotes akandika, my husband. We have 3 boys, but these boys are more friends with their uncle than the father. He actually never even takes them to school or asks them what is happening. Akathi na mbere na kuga atiriri, ona kwenjwo ciana ici ithiaga kwenjwo itwarĩtwo nĩ cousins ciao. We ndarĩ wĩigĩrĩrĩki ũcio. Katũikĩrie. Tondũ ugire rĩrĩa mũndũrũme egũcoka makinya-inĩ make na wĩra-inĩ wake. Yes. Haha niho rũrĩrĩ rũrĩanjia kũhonera. Na rũhonere piũ. Harĩa arĩ mũndũ ekũmenya atĩ angorwo nĩ mwana thukuru to nyina urega kwenjwo to nyina. Makinya macio mothe Mũgĩkũyũ amenye gũtuĩka ithe wa mwana nĩ kuga atĩa. Katũikĩrie. Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũikĩrie tũcoke kaida atarĩ kũnene.